Indo cia mũigana wa ciringi mirioni 237 cia kũgitĩra arigitani na atungata arwaru rĩrĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19 nĩcio thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩgunĩkĩte nacio kuma kũrĩ bengi ya Equity. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ gavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ugĩte nĩ indo igũkorwo igĩteithĩrĩria hanene harĩ kũgitĩra arigitani arĩa makoretwo makĩrutĩra na njĩra nene makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ĩnyitĩte thing'a. To you medics performing your various roles in Laikipia, on my own behalf and on behalf of the people of Laikipia, we want to thank you very much indeed. Asanteni sana. Thank you. Nurses are the majority in this health sector, not forgetting the other role that is played by the other health workers. And now that we have this protective gear, we are sure that our people are not going to be sick, because as we've heard, there are some hospitals that massively have some sick healthcare givers. And you know what? Kaunti ya Isiolo nayo nĩ ĩgunĩkĩte nĩ indo cia kũgitĩra arigitani cia mũigana wa ciringi mirioni 237 iria igũkorwo ikĩgayanio nĩguo kũuna thibitarĩ 68 kuma kaunti ĩyo, na nĩ ũteithio umanĩte harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene harĩrĩirie nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 o hamwe na ũteithio wa bengi ya Equity. Sisi kama kaunti tumejiandaa vilivyo kiwango ya uwezo yetu. Na kutoka nyumba 10 ndio tunaweza kupata habari sasa kutoka chini ifike kwa county. Ukiona mgeni pengine amekuja area fulani na anakuwa suspected ametoka area ambaye pengine epicenter ya COVID kama Nairobi, tunapata habari na immediately tunatuma watu wetu wa surveillance, alafu huyo mtu anawekwa quarantine. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Polycarp Gathe, matanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 400 nĩguo gũteithĩrĩria kaunti itiganĩte mbara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri 18. Is that we live in unprecedented times. There is no government that can protect you from yourself. This message has been made by the Honorable Cabinet Secretary of Health. It's been made by the President when he said it's personal responsibility. And it's a message we continue to spread as a foundation that there is no government, there is no law, pre-COVID, post-COVID, and during COVID, that can protect you from yourself. Only you can protect yourself, and that's why we have to continue following the strict guidelines that our leadership and our authorities have done. Ũteithio nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyita mbaru mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na makĩria gũtigĩrĩra arigitani matiragwata mũrimũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrigita na kũhonokia arwaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.